Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wĩgiĩ mahiũ na ũrĩmi, gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa ndengu nĩ kĩongererekete kuma kilo 570 nginyagia 730. Rungu rwa mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wĩgiĩ mahiũ na ũrĩmi, mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa ndengu nĩ wagacĩra. We've done extremely well, and the reason why we're having these trainings where they are focused a lot on climate smart. So for example, in this training, we have a module on conservation agriculture. This is not normal. It's not normal at all. We also have a module that will be coming up soon on post-harvest, where it's not just dengus boiled and eaten, but you can value add and actually increase the value of this particular crop. Gũcenjia kwa rĩera nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie kwaga kũgacĩra kwa ũrĩmi ũyũ, ũndũ ũmwe na wagi wa mbegũ cia kũhanda, ta ũrĩa Eliud Kireger, mũrũgamĩrĩri wa Karo, aratarĩria. It's the negative effects of climate change, which is characterized by irregular and unpredictable weather patterns. Other challenges include land degradation and fragmentation, where the crop is grown on very, very small plots. Kuringana na Kireger, arĩmi aingĩ arĩa mekuruhanĩtie na ũrĩmi wa ndengu matigĩtwo magĩtara hathara nĩ wagi wa thoko na thigino yao ĩkorĩra thĩ. Yields in Kenya are generally low, at about 300 kilograms per acre, or 570 kilograms per hectare, or 3 bags per acre, compared to global average yield of about 360 kilograms per acre, or 4 bags per acre. Ona kuhana oro ũguo, augĩte mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũthomithia arĩmi njĩra cia kiiriu cia ũrĩmi ũyũ na kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao. So this project's main objective is to get that information, those technologies, management practices, those innovations to the farmer, so that the farmer can apply them, so that they can be able to increase their productivity, control diseases, control pests, control weeds, increase their yield. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.